Thoko ya thamaki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩmwe ya thoko iria ikoragwo ikĩhatĩkwo nĩ thoko ingĩ cia kĩmabũrũri, na macindano ma wonjoria rĩmwe nĩ mahinyagĩrĩria arĩmi a thamaki gũkũ bũrũri-inĩ, kuona mabũrũri ma nja marehaga thamaki na thogora wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria arĩmi a thamaki gũkũ bũrũri-inĩ onao kũgũithia thogora, na arĩ mone agũri no mũthia-inĩ makoraga gũtirĩ baida mathondeka. Kaunti ya Busia nĩ kumwe gwa kũrĩa gũtegagwo thamaki, no ta arĩmi angĩ othe a thamaki bũrũri-inĩ, arĩmi a thamaki kuma Busia onao nĩ mahĩtũkagĩra mĩhĩnga ĩno ya wonjoria harĩ wendia wa thamaki, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte thirikari ya Busia yambĩke tabarĩra ya kũrũmbũiya arĩmi a thamaki, kuona aingĩ nĩ mateanĩirie ũrĩmi ũyũ thutha wa gwĩka mathabu na kuona macokio ma ũrĩmi ũyũ nĩ hathara. Busia County ingependa pia kuwa mojawapo ya kaunti ambazo inachangia katika ile agenda ya serikali kuu, kuona kwamba idadi ya samaki ambao tunaproduce per year inaongezeka, na pia kuona kwamba per capita fish consumption inaongezeka. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo gũkĩrĩria ũrĩmi wa thamaki kaunti-inĩ ya Busia, ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria arĩmi a thamaki arĩ kwĩgwatĩra kanya thoko-inĩ cia thamaki cia gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na thoko cia nja. And as we start this project, basically we are doing three things. First thing is to do what is called three triple wins. The first one is to increase productivity under the fish value chain. Through that we are going to partner with the county. Already they have laid the foundation. We are going to build on that foundation. Secondly, we want to increase resilience of our farmer communities. Kwa hivi sasa serikali ya Busia inajenga soko kubwa sana katika boda yetu, na hii soko itachukua wafanyabiashara wote wale ambao wanafanya biashara ya samaki katika county government ya Busia. Na kwa hii soko tumeona ya kwamba samaki karibu tani 5,000 ambayo inapita katika Busia itakuwa na mahali pema zaidi ya kuweza kuwekwa, kuweza kupakiwa na kuweza kuangaliwa hali yake ya quality. Gũkĩrĩ ũguo aikari a Busia nĩ morĩtio mahĩmbĩrie ũrĩmi wa thamaki, kuona rĩu kũrĩ na tabarĩra ya kũnyita mbaru ũrĩmi wa thamaki na gũtigĩrĩra kĩrĩa mũrĩmi wa thamaki arathũkũma nĩ kĩraringana na thithino yake. Wa Jerometa, Inooro TV.